twambararia ritwa riaku na tukauga ni wega Jehova gutiri ngai kuhana tawe. Thank you kigongona kia mana kia uthingu ni tondu wi mwihokeku na wi muthingu Jehova na mahinda mothe muthamaki ni wagirire muthinjiri mwega. Twagucokeria ngatho ona iguru ri ihinda riri muthamaki watuhe kigongona tukorwo twigikaro giki murithi uri tha kia nyina wa mbungu kigongona hamwe baba na muthuri wake na family yake Jehova Ngai. We niwe ubangaga maundu na niwe ukinyanagiria maundu ni undu wa wega waku no tugu waku. Ni twanyiha muno baba tukihoya tha ciaku muthamaki uri tha. Turahoya makiria kurekerwo na gutherio ni thakame ya gaturume gaku ni tondu ni twihagia mwathani mahinda maingi Jehova Ngai. Ni twaragia ni tuiguaga ngoro citu na meciria ni tuthugundaga kigarie na wendi waku. Na tondu ni ngoro citu mwathani mathugunda maitu ni umoi twahoya muthamaki wa Israeli gutherio na kurekerwo niwe kigongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi nigetha mwathani utuike wa gutuigua Jehova hwaini wa muthenya wa umuthi. Mwathani twiguku muthinjiri mwega ni undu wa ndungata yaku wa ithira uria Ngai muthamaki urwarite ethibitari muthinjiri mwega. Baba ni umoi kigongona tori urerire Jakubu thiini wa ibuku ria Isaia 43 uramwirire ni umoi na undu wa kumwita na ritwa riake kigongona. Ndiretikio na riu mwathani mutumia uyu withibitari ni umoi na undu wa kumwita na ritwa riake Jehova Jire. Ni turetikia Ngai ni wikaga maundu no kagarunania maundu mwathani. Urerire Jakubu ati ona ngikagera mwathani muyuro-ini wa mai matikamuhindikania ona ngikagera mwaki-ini ona ruririmbi rutikamuhutia. Uramwira ni umoi na ndakae gwitigira. Ona riu Ngai twi mbere yaku twitikitie gutiri undu ukuremaga gutiri undu Ngai ukugitagira hinya muthinjiri mwega. Cuthiriria family no kigongona kia mana kia uthingu mwathani ngoro ciao ni hinyiririkiire kigongona ni undu mwathani wa mamu wao Jehova Jire. Ni turenda gugwita ni tondu wi Ngai wonaga wi Ngai baba uhingagia muthamaki kuringana na wendi waku. Gutiri undu ukugitagira hinya Jehova Jire. Mwathani ni tuwi na ni tukui muthamaki ni tondu twanathoma maandiko na tugetikia ati uguo niguo wikaga mwathani maundu maria makirite uge wa mundu. Ni twahoya ni undu wa tha ciaku Ngai theria mutumia ucio baba kuri ari kigongona gitanda-ini kiu gia thibitari muthinjiri mwega mutherie kigongona na undu wa thakame ya gaturume gaku iyo yaitikire mutharaba-ini ni undu wa mehia maitu rikana mazokara baboshana uthereria kigongona kiama ni kuri na mirimu iragwetwo itiganite Jehova mwathani githetiwe wana kiringa ciama githetiwe wana gika maundu makirite uge wa mundu wana honia andu ona marwarite miaka 38 githe ndwana kihonia na angi marwarite miaka 12 ona angi marwarite miaka 10 muthamaki na 8 thiini wa ritwa ria Jesu twatuma hinya wohonia iguru riake jakaya narabobosika mutherie my father my every day tondu wi Ngai mwene hinya wothe Ngai mutura muoyo baba ni oi muthamaki wa Israeli mwiri wake ona ciiga ciake Jehova ni tondu ni wa wamumbire kigongona kimuririkane muthamaki makiria ngoro yake Jehova umitherie na undu wa thakame yaku mwike wega ni tondu wi Ngai mwega ni turakwihokera maundu mothe Jehova ona ria maria mangikorwo magiteire mucii uyu hinya mwathani kigongona magakinya muico we niwe wambanagiriria Ngai na aria makinyite muico kiambaniririe nao muthamaki mucii Ngai no meke wega mahe thayu wa ngoro mahe thayu wa meciria mahe gikindirio thiini wa ritwa ria Jesu ukiro twika Ngai wa kumonekanira nake mutumia ucio mwike wega ni tondu wi mutugi na we mwihokeku na we koguo mwathani gutire mundu kwambarara kana atio no we no guthi na mbere na kwambarara thiini wa ritwa ria Jesu kuhoya gwitikia na gucokia ngatho. Amen. Amen. Ya kurathime muno Reverend Darius. Thank you. Nikuhoera family na God bless you so much. Amen. Mwiroreri wa Githaku TV karibu sana. Ritwa ni Macharia wa Wairimu tabarira ni nguraro cia muturire na muthenya wa umuthi ndi kundu gwitagwo Gitaru kana Kanjeru haha kiharo-ini kiria kinene kiuyo gicagi andu metaga shauri yako ndikiui gicagi iria cietagwo shauri yako cietagwo guo niki na ndi kwa mutumia ukomete witagwo Rahab ukomete kuria thibitari PCA tagwo Thogoto
na akoretwo agiteirwo hinya nĩ mũrimũ gwa kahinda gathiangu, na rĩu rĩrĩa akomete thibitarĩ nĩ akoretwo bado agiteirwo hinya nĩ maũndũ ma kũrĩha thibitarĩ, na family ĩno ĩgakorwo ĩkĩgerera mũtũrĩre mũritũ mũno na makagĩa na ihinda iritũ mũno, na magakiuga nĩ mekwenda gũcaria mwĩgitio wao thĩinĩ wa Gĩthaku TV, tondũ nĩ harĩa tugaga atĩ nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ. Na ta ũrĩa ũĩ we member wa family ya Gĩthaku TV nĩ atĩ ithuĩ tũtirekagĩrĩria mũndũ mũrigo, nĩ tũnyitanagĩra na andũ nginya tũgatigĩrĩra atĩ Kenya na Kenya rĩrĩa tũraheana nĩ cionera nda kamũingĩ nĩ koya ndĩrĩ, na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa family ĩno. Madam, habari yako? Mzuri sana. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Lucy Wairimu wa Karanja. Lucy Wairimu wa Karanja? Karanja nĩ baba wanyu? Nĩ baba. Mama wanyu wĩtagwo atĩa? Rahabu Waithĩra wa Karanja. Rahabu Waithĩra Karanja. Rĩu rĩ, Rahabu Waithĩra nĩ wakomete thibitarĩ. Ndũkĩrore mwĩroreri ũgĩtũtaragĩria ũhoro wa ndwari ya mamu wanyu harĩa yanjĩtie na ũrĩa gũthiĩte na nginya haha tũkinyĩte, na nĩ mĩrimũ igana ĩratuĩka nayo. Mami witũ nĩ akoretwo akĩrũa na blood pressure na cukari na asthma. Kwa ihinda rĩrĩa hihi ingĩririkana nĩ ta mĩaka 15 kana 18 mĩthiru nĩ akoretwo na mĩrimũ yothe ĩrĩ ĩtatũ akĩrũa nayo, na nĩ agĩkoretwo akĩnyua ndawa. Rĩu off late nĩ aragĩire na gathĩna ga kũgũrũ gũkĩharwo nĩ nyau, kwaharwo nĩ nyau gũgĩikaranga gũcoka gũkĩambĩrĩria kũgĩa karonda gethegea. Rĩrĩa tuonire nĩ kanena neneha akĩona agatware thibitarĩ tondũ nĩ erĩgĩte kũgĩa na ingĩ, ciatũmire athiĩ Kĩnjabi agathĩnjwo. Rĩu akĩona ndekwenda gũgetereria gakinye hau ha gũthĩnjwo, agĩgĩthiĩ Kĩnjabi. Athiĩ Kĩnjabi magĩkĩmũthondeka akĩinũka, agĩũka no aranyua ndawa ndarahona karonda karĩa. Ningĩ agĩcoka rĩngĩ magĩcoka na baba, athiĩ agĩthondekwo rĩngĩ. Rĩu rita rĩa gatatũ magĩciria marore thĩna wa karonda gaka ũngĩkorwo wĩkĩ, magĩkĩmũthima makĩmũtũma mbica test cia kidney, nĩguo agĩthimirwo na akĩoneka ena kidney failure. Kuma hau gwĩciria kuma rĩrĩa amenyire ena kidney failure, ona ndigwĩciria tũrĩ tũikarathi ũguo tũikarĩte rĩngĩ kwaria, tondũ hau noho atukanĩirwo. Erwo to mũthĩ gwĩ Sunday, tondũ erirwo gwĩ Sunday. Monday mũthenya ũngĩ kiuga nĩ rũgame thaa ĩmwe ndemenyaga nĩ twamũtwarĩte thibitarĩ. Rĩu ũguo tũraria thogoto. Na nyambe njũrie ũtanatarĩria ũhoro wa gũkorwo thogoto rĩ, arĩ na blood pressure na asthma na diabetes. Rĩu nĩ ongerera kĩndũ gĩtagwo kidney failure. Rĩu ararũa na mĩrimũ ĩna. Ararũa na mĩrimũ ĩna. Na tũgĩtare nginya kũgũrũ, tondũ kĩronda kĩu nĩ kĩronda haha igũrũ ũgĩkĩrora no wĩcirie nĩ kĩũmũ, no wĩcirie nĩ kĩhonu, no ona ũngĩmũhumburia mũrengeti harĩa arĩ kũgũrũ kũu nĩ kũranunga. Nĩ karonda karoneka ta ge kanini no nĩ karanunga. Koguo akĩrĩ tũgĩtare ararũa na mĩrimũ makĩria metano. Rĩu ũgĩcoka rĩu mũkĩdecide agĩtwarwo thibitarĩ thogoto. Twamũtwarire na gũkũ ha thibitarĩ ĩtagwo St. Anne's, tondũ ithuĩ tweciragia no gacukari ũngĩkorwo thire igũrũ, tondũ ũrĩa ndamũkorire hana ndamũkorire ndaremenya, ũrĩa ũramũria tiguo aragũcokeria. Koguo ngĩta my brothers na baba tũkĩmũtwara St. Anne's. Twathiĩ agĩthimĩrwo cukari, agĩthimĩrwo pressure, cikĩoneka ciothe ci sawa. Rĩrĩa cionekire ci sawa, ndagĩtarĩ ũcio agĩtwĩra tũthiĩ Gĩkũyũ na tũtikarare, tũmũtware thogoto. Tũgĩtwara mami thogoto. Na ũguo nĩguo mami akĩendire ya gũkorwo thogoto. Nĩ ihinda rĩigana rĩtarĩ hĩtũku kuma athiĩ thogoto? Rĩu ũmũthĩ ekũninaga wiki 4. That's 1 month. Nditi ĩkoretwo ikarĩte atĩa kana ũhana atĩa? Hatikoretwo ya hũthũ. Hatikoretwo ya hũthũ tondũ kĩambĩrĩria akoma ũguo rĩ, nginya kĩambĩrĩria gĩa ona gũkanakoma yarĩ onditi, tondũ nginya deposit ĩrĩa yetagio na Ngai agĩkĩmahutia magĩtĩkĩra gũtuoya tũtarĩ na deposit ĩrĩa mendaga. Kuma hau nĩ twagĩa na nditi ĩngĩ, nĩ arenda gwĩkĩrwo catheter nĩ ũndũ wa gwĩkwo dialysis, na catheter thogoto gũtirĩ, koguo endagwo agekĩrĩrwo nja, na catheter yendaga ngiri 63. Nĩ twagĩũkire tũkĩaria gũkũ na andũ a itũra na andũ ao,
na arata tugicaria mbeca na tukiona nginya gwa gukomba 63 cikioneka na mabiagithia gikiro katheta riu kuma hindi yo hatikoretwo ya huthu hatikoretwo ya huthu asa na tondu uma thibitari ri tukinyite ku biro iganata biro ritarira twirigite riria nie ndirerigite guthi gwikithia estimate ri nderagwo ni nginyu 300 uguo mwena already ia hindi yo ni ndiagite wiki igiri na hindi yo ciarĩ 300 meaning na Australia no kwa approach 500 kana 6 tondu hindi yo ndambiririe dialysis na kwa dialysis maita maigana ambire agitwo thikũ 3 cirumanĩrĩire riu arekwo after thikũ 2 na kwa dialysis na gwĩragwo bei ya dialysis ĩrĩ igũrũ igũrũ rĩu rĩ this farm mũbangĩte atĩa kana rĩu rĩ andu aria tuonanite na wanini turabangaga kamite tubangite twina kamite turari na kamite turabanga uhoro wa harambe na ni tucemanitie kuma hindi yo mami akomire na so far tutiri tuhota nginya gukorwo tukiraise makiria ma ngiri ona tutiri twakinya ngiri 50 tutiri twakinya hau ni tubangite harambe igekwo mweri 28 mweri wa 3 tukioneka ni tukahota kuona nari kindu kinini okay ni hope ati ni mukuona mbeca na Ngai ni egwika undu murori wa Githaku TV rugano ruhana to uraigua ati mutumia ucio ugwetwo Rahab na niwe mami wa Irimu tawa Irimu arafight mirimu tetano na komete thibitari kuria gwetagwo Kikui Hospital Thogoto na mena hinda iritu toguo uraigua magitariria no gikaigua mundu augite ni akoneka thina wake ni akurehe kuri andu mundu akinyetio hau hatikoragwo ndungi ni haria giko kiugaga ati riu ikuru undu ndiregaga ruoro na ni wega hindi iria werorera tabarira teno mwiroreri ukoragia Ngai itemi riakwa undu-ini uyu ni ririku tondu guku thi ona tuturaga tunyitanagirira mundu na uria ungi uyu atindiruko kamunyitirira nigetha na ruo rucio ruto rukiagirire riu ri ngori atiriri mwena na boy yothe mungiheana ati mundu ngigwa rugano ru nenda kumukinyira mundu ngenda go chip in amuteithiririe ene turahuthira namba yake ya mami ndukimiheana 0728 339 224 224 miheana rigi 0728 339 224 224 etagwo Rahab Karaja ritwa ria mpesa niria tugaga riumaga ririku ndirio riuma goku Rahab Karaja murora ino igua ati waikia kanyamu urionaga ritwa ria Rahab Karaja na ni wega ukiingirire na nigetha Ngai akurathime ino ni opportunity yaku ya kurathimwo na gutherema tondu niguo kuria kuheanaga Ngai arathimaga tungiona tuhotanite na mutumia uyu akauma thibitari kana akarihirwo bill undu ucio no ukorwo uri undu mwega muno na hindi ya mundu areka undu wa guteithia ugakinyanira ngoro yake ni iguaga yahorera na ni wega kurugamagia undu ungituma ati riria ugakorwo hatikaini ni ukarugamia wire Ngai ati muthenya umwe ni ndekire undu muna teka atiriri madam wa Irimu wiriria andu guku ni tondu kuri andu makirio guku mangienda kumenya guku niku na no wende guka andu aria magikorwo hakuhi guku gwitagwo Kanjeru shauri yako hakuhi na kiharo kiria kinene gitagwo Kanjeru Stadium niguo gwitagwo good okay mwiroreri ni ene nyitagwo Peter Mbogua amutumia ukomete thibitari riu niguo turahoya uteithio andu a wendi mwega matuteithiririe na tubangite harambe mweri 28 mweri ungi uroka mweri wa wetatu haha Kanjeru Stadium mundu uri ngiuga no na batu ngimuhea ututeithiriria na mundu uria ungikienda gukorwo akienda ututeithiriria na iyo iraheanwo hau ni muiretu ucio gwitwo Irimu
Mami. Mami. Kariki uraigua? Mama. Mama. Sasa ukienda utige kuhuma huko. Sasa ukienda. Sasa mami please. Acha kutoa mama. Tiga kuruta utige kuhuma mami. Tiga kuruta mo utige kuhuma. Ndaguthaitha. Niguguthaitha mami. Mami. Ithe tikio ndokire muturire-ini waku ni undu wa muthenya ta umuthi. Mami. Ndugakarute. Ngai ena hinya. Muheji mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie. Nĩ mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ, rekereria mũrigiti arite. Ariũkirie Lazaro kaburi-inĩ, na gũtirĩ ũndũ mũremaga. Muheji mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie. Muheji mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie. Mwĩroreri nĩ wega kũnyitanĩra na andũ aya, kũrũgama nao, na Ngai nĩegũkũrathima na nĩegũgwĩka wega. Ke tũnyitanĩrĩre, ke tũrũgame mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũthenya ũmwe no tũrĩamũkĩra kĩheo gitũ kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ Macharia wa Wairimũ, tabarĩra nĩ nguraro cia mũtũrĩre. Na mũhĩtwa no ũrĩa ndahĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga aruti. Shalom, shalom, shalom.